Ndereti ya uria ubatie gutuo mwaria wa ndurire cia Gema uria ukayukia President Uhuru Kenyatta arikia itena riake na iria ikoretwo igitemanio na mihehu riu ni yambiriirie kwaririo king'ang'a-ini. Atongoria amwe kaunti-ini ya Murang'a riu marendekithia uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth akayukia matonyo ma utongoria kuma kuri President Uhuru Kenyatta. Kama watu wa Murang'a tupewe nafasi, maana tuko na viongozi wale wanaenda kusimamia vizuri, na kiongozi wetu wakati huu ningependa nitangazie Kenya mzima ni kijana wetu Mheshimiwa Peter Kenneth, na tutasimama na yeye. Wothe tuka guthoma guku Gatanga tugakiona Mheshimiwa Peter Kenneth wira uria arutire Kenya ng'ima gutire mundu utoi. Na riu ona mahoya maitu ni ati Peter mumuhoyagire muno tondu turenda nake athie ngathi ya iguru. Makiaria kanitha-ini wa Gatoreki wa Kirwara mwena wa Gatanga, mubunge Peter Kimari na Muruna Wendo Atingugi maugite Peter Kenneth nowe mundu uria ukinyaniirie ikiro amu wira wake ni ukurikanite. Iteo iria ndiragira ni iria mwaheire na wira uria twarutire twi kindu kimwe, na rimwe ni ndiriuka ndimwire uria twagirirwo gwika kana uria twagirirwo guthie na mbere nigetha tuthie na mbere kuona icigo citu cia guku Gatanga, cia Murang'a na cia bururi witu ni twakuria. Mwena-ini wake Peter Kenneth augite kiria gia bata ndagika ino ni kwibanga uria kura cia gitaru gia gatagati wa bururi cibatie gukorwo kiondo-ini kimwe niguo itikanagayukane. Ti kuga ati mundu uraria ruthiomi ruru ndangitongoria bururi ni guikio tuikagio kando tukerwo twiho, no tumenye no ithue turi aingi tiguo bururi-ini, na mukimenye ona turui turia tunini tuitagirira ruria runene, ti ruria runene ruitagirira turia tuni. No riandikithia riri ni rimenereirio ni seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata uria ugite Peter Kenneth abatie gukoragwo muhari-ini wa mbere guteithiriria thirikari handu ha gwetagirira hindi ya githurano akaumira. No tikuwa ni enda gutuga kingpin tutie twakuona taru toguo ndirathiruka guku ngika inspection cia bara, tutie twakuigua ugitetera arimi a kahua a macani a iria a Murang'a amba wambe utetere arimi, amba wambe utetere andu a Murang'a mathi na mbere, amba wambe utetere murimi ucio munini, mundu wa bodaboda, murimi wa kahua, murimi wa macani. Amwe ya andu angi aria makoretwo makigwetwo kihitahitano-ini kia mwaria wa ngwataniro ya ndurire cia Gema ni uria wari gavana wa Kiambu William Kabogo, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kionjuri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.